Thutha wa ndeto kwĩyumĩria ciĩgiĩ mũtungatĩri na mũinĩti Ruth Wamuyu, rĩu mũthuri wake ũrĩa kũrerĩkanaga atĩ nĩ arathiĩ nja ya kĩhiko nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria na kwaria mĩario ĩrĩa yatiga aingĩ magegete. Na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe, share na ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere. Gĩcanjama kĩnene mũno nĩ kĩrarĩkirie kwĩyumĩria na gũtiga Akenya magegete thutha wa ndeto kũhithũrio atĩ Mr. Theuri ũrĩa nĩ mũhunjia kanitha-inĩ wa Victor's Assembly Church na ũrĩa nĩ mũthuri wa mũini na mũhunjia Reverend Ruth Wamuyu atĩ nĩ akoragwo akiuma nja wa kĩhiko harĩa kũrerĩkana atĩ nĩ akoragwo akĩrĩa ng'ondu cia kanitha wake. Nĩ amu atĩ nĩ makoretwo na ndũgũ ya kĩwendo na mũirĩtu ũmwe ũĩkaine ta Sabina Mũtheu. Ndeto nĩ ĩrarehire warĩ mwarĩ mũno nginya harĩa Ruth Wamuyu areyumĩririe aihũirwo nĩ kĩeha na maithori na kuuga atĩ Embuka songs, a timely tune I have been singing for weeks. You can call me names all forever. Some may say God has left him, but my relationship with Jesus is not to prove to any man. My intimacy with Jesus is not to prove to any man. This life of mine is for your glory, Lord. Sometimes we can't be more aware of what other people think than we are of what God thinks. But people don't determine your destiny. People cannot stop God's plan for your life. People may not approve you. Don't worry about it. God approves you. God called you. People didn't call you. People don't equip you. God equips you. People don't anoint you. God anoints you. When you come to the end of your life, you don't have to answer to people. You will answer to the Almighty God. Don't let what some people say all does make you feel less than unqualified. You have been handpicked by the Creator of the universe. You are lacking nothing for the season that you are in right now. What you have in your hand is what you need. When you dedicate it to God and do what He tells you, He will bless and multiply what you have in your hand and use it, take you further than you ever dreamed. Rĩu mũthuri wake arĩkĩtie kwĩyumĩria na kwaria ciĩgiĩ kĩhiko gĩake na Wamuyu, harĩa augĩte atĩ weapon ya mbere ya ngoma nĩ accusation, tondũ nĩ atũcukaga. No nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ gũtiramakania ũcukĩtwo nginya kũu. Gũtiramakania ũigĩrĩirwo igenyo cigana nĩ ngoma, tondũ tha cia Ngai nĩ cikwaria igũrũ rĩaku. Ngoma agĩcoka agĩthiĩ kwaria ciĩgiĩ ihiko ciene. Ndakũhoera ndũgacoke kũriũnga ta Shaitani. Ndũmĩrĩri yake nĩ ĩgucĩrĩirie maoni maingĩ mũno kuuma kũrĩ arũmĩrĩri ake, harĩa maugĩte atĩ This man of God has stood with many. No weapon fashioned against him shall prosper. Ũngĩ nake auga atĩ nĩ twakania ngoma gũgũcuka. Ũyũ nake auga atĩ sasa mnataka ni change my mind, akagwa na mĩtheko. Ũngĩ nake akauga atĩ watu wa Kikuyu mko wapi, akagwa na mĩtheko. Nyinyi ndo mko na ukweli. Ũyũ nake akauga atĩ midomo nyororo ya wafuasi wakiita mũcukani, akagwa na mĩtheko. Ũyũ nake akauga atĩ nginya mũndũ akunyamba kĩrĩmwe mũrĩtindaga gũkũ tarĩ ũndũ mũnene. Ũyũ nake akamwĩra atĩ men will always be men. Ũyũ nake akahinga ndereti ona kuuga atĩ but Theuri amekuwa na kiu tangu zamani. Kuna chum tulikuwa tunakutana karibu na chachi yao Nduruma Road, tunakura mukaro vibaya sana. Uzuri bibi yake hananga shughuli.